Thĩinĩ wa ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kambuni ya INFOTRAK gatagatĩ ga tarĩki 8 na mweri 9 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ, namba ya Akenya arĩa mathiĩte na mbere kwaga mwĩhoko na thirikari ya Kenya Kwanza ĩrathiĩ na mbere yambatĩrĩte. Ũthuthuria ũyũ ũronania gĩcunjĩ kĩa 52 NOKIO kĩna mwĩhoko na mĩrutĩre ya wĩra wa President RUTO arĩ grade ya C, nake mũnini wake RIGATHI GACHAGUA kĩiyũkia gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ igana arĩ grade ya D. Looking at the government, they've been in power over a year now. Akenya makiheana woni kana bũrũri nĩ ũrathiĩ wega rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza. Atumia nĩo matongoretie harĩ Akenya arĩa matarĩ na mwĩhoko ũkĩringithanio na arũme, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 58 kĩa Akenya maugĩte bũrũri ndũrathiĩ wega, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 19 gĩkiuga bũrũri nĩ ũrũngĩrĩirie. 58% feel the country is headed in the wrong direction. 58% feel the country is headed in the wrong direction, with only 19% feeling that the country is headed in the right direction. Then, of course, the similar 19% feel it's neither right or wrong direction. So those are like the undecided. Kaunti cia gĩcũa-inĩ nĩcio itongoretie na gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa iria itarĩ na mwĩhoko bũrũri nĩ ũrathiĩ wega, Nyanza ĩkĩrũmĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 68, gũkũ nacio icigo cia Mount Kenya na irathĩro rĩa bũrũri ikĩrũmĩrĩra na icunjĩ cia 55 na 62 harĩ igana. Itũmi iria iheanĩtwo kũringana na mũtaratara nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, wagi wa mawĩra, mwathani na mũru wa thirikari, thĩna na ũkĩa, ũteti ũtarĩ na ũguni na ũkabira honge-inĩ cia thirikari. 64% who attribute it to the high cost of living. I believe within the period we were doing this in March, relatively cost of living was a bit high. INFOTRAK ningĩ nĩ ĩheanĩte ithimi cia Akenya arĩa marĩ na mwĩhoko na Raila Odinga kũhĩtahĩtana na gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Africa AU, Nairobi ĩgĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 48, Nyanza 83, na ona gũtuĩka icigo cia Rift Valley na gatagatĩ ka bũrũri Raila Odinga ndarĩ ũnyiti mbaru mũnene wa kĩũteti. Gĩcunjĩ kĩa 85 kĩa Akenya kuma Rift Valley na 78 kuma Central nĩ maranyita mbaru mĩto ya Raila Odinga kwerekera Addis. Girifotera kameme. More female support is bid. That is 84% compared to 79% of male. Girifotera kameme TV, retwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.